kana ndirahoyagira kanitha kamya ka 17 gatindikitwo ni cancer na nturitikia Ngai no ndaturia ngorio ndoyo waumire ku gutiri president wa Kenya ukagia thayo kuhana u hakuna kuna pepo inatawala nchi twagire ukania tiri kwanza tikamuga mukaira ando metirini mundu akira gacati kauda ni akua mundu akira kapta tu kaudi ni akua niki she is not the mother of UDA no arora ko niki ona tiwe hurubaro arora ko niki not just why should we continue with the land of hatred ne todo tutire turaikara haria jugira kone ni president igeta thuri akanitha athuri akarijini ajaruo twarania tiriri guthiaga atia Daudi oririe Ngai baba wadura muthamaki ndaitire maguta demonini niki kiarumirira thamaki wakwa no ngaragu na gikuo Ngai akemura tiwe ni Saulu akemura Saulu niki akira Ngai akemura ni oragire rurire rwa ndometa wa Gibeoni na niruo rumuherithagia thakame yao Daudi agiukira kira Ngai ndeithia ageta Gibeoni agikara thina ndathire mahoya ndathire irima auririe Ngai kiuria ageta thuri Gibeoni athuri kimuria thuri ndire menya tira guthiite Ngai na ndeithietie kumenya how do ekirwo na muthamaki na totini iri njira igweka atia makimura totira ndo tuhe thahabu kana fedha turenda tonya gwa Saulu kuu gwake ri ni undu uria turageirie andu utunengera na kemogwa mugwanja tumane ke handu riwa-ini mari athinje uhoro waku no athira kana eteri utondu temu ni athira ane ngera na andu acio haria maigirirwo mahiga-ini mome matikario ni nyoni ton taigongona ari mbura yaurire na gutionekire ngaragu ringi uthamaki wa Daudi thina ndwari wake thina ni kwari ndume ikuite itagwo Saulu no igitiga pollen grains ukuriera-ini korwo wari na muhiki wa gutigirira ithuku korwo na muthuri wa gutigirira eku kwi mundu we kanitha wokine na rito ithuku no korwo he mwandiki warumire moko maku no korwo he muciari wakwira gikuruma no korwo handu mohitenire na mundu na akiaria ciugo no korwo mwaronjwo kana murwanjiko andu aria meta maikagia mbego dutu maciarithia maundu ngithi kurikia nguga atiriri mundu othe rothamakirwo ni mbegu yaitirwo ni ndumenju riera-ini ndikamutue pregnant tukafatalize seed ya gukua bururi witu ni utunywo seed ya gikuo seed ya rumena president ni ateithio ni Ngai orie Ngai kiuria na ete athuri maikare the tuthithu othe tuheranire turekanire tukanie thakame bururi uyu tutire save na we nduri save ona tukima tukuingira ngari no iturage tondu thakame ya bara itu ni tunu to bara citu twamenyeria thakame kora bara ikara muno ta ya Naikuru engeni na wiki itanyuite thakame ukuaga andu makiria mathate ni ndo heki ndu gitagio ni tiri we can just talk we can just revisit we can argue then we ask God oro igongona aria na thuri akia mathuri akanitha ithuri itura na ithu twari hamwe tumenye kwendume engikuhithia mwana itari kwanyu esiarage kwanyu no ndikoroga mugunda kwanyu ngorekera kumwira I love you so much people nawapenda sana thank you for loving me thank you for support nyiterera na munyiterera hamwe na kanitha I want to preach teach thank you very much God bless you thank you Zebu Archbishop JJ Gitahini arari kuria Kameme muthenya wa ira na ni araugire kwina pepo iratawara bururi uyu nauga tiri ubatie wambe ukanio akiuga why should we continue with the land of hatred ate mundu acora mbica ya UDA ni uragirwo mundu eko ni uragirwo akiuga uguo ti wega bururi uyu tunywo mbegu ya uragani na akihoya andu mathi na mbere na kumunyitirira niguo athi na mbere na guthomithia andu na kumahunjiria na riu kwi mashabiki magiukite comment section ta Kibash ni acungiri akauga through our bishop tunakupenda sana nake Blessings ni acungiri akauga that your teaching ilikuwa amazing